Waeme ngohe kanya gaka ugeithie mwiroreri. Thank you. Nindamugeithia muno haria muri haria mutunyitete ogeni, nindamugeithia muno na kuga Ngai amurathime na mwike wega na Ngai aturirikane ithuothe twi hamwe. Yes. Asante sana na oro ringi karibu sana na njui ukire o mutongoria thiini wa bururi wa Kenya ni ukionete maundu uria maragithianga wanakorwo uri uteti-ini otoguo ndakigweta gituro-ini kia ubunge na riu koguo ni njui ukire o mutongoria uragithie urumireire maundu uria maragithie bururi urona urugamite uikarite atia? Bururi witu giciaca ri number 1 nduikarite wega tondu riria twathie kirikaniro kiugite kiria ki ngoro-ini yaku nikio waragia akanwa gaku na the same kirikaniro nikiugite tukamenyagira kira turaria riu tanamba kari ukamba geciria nigetha ndukarie kindu gitagiriire. Riu githio turi andu a ruriri ni turonekana ta twina ukabira mwingi muno na hau tima. That one is not right. Macio maheni. Gutire na ukabira. No, rurere rwito rwa Ikuyu rutire ukabira. Ni narrative radio kana ni narrative radio na ni kiundu kirathondeko na ni uru muno to ni gutuhura. Ndukariganirwo taru ni tuge tungenyita biashara citu ri ria wina biashara yaku handu ri ndurauga ati mundu roguka nduka-ini yaku kana mundu rokugura indo ciaku kana mundu rakombora nyumba yaku ni wakabirena. Aca nie ndi mutongoria wa kanitha ri ona munyinyi wakwa ti Mugikuyu ona aria ngorago nao tutongoretie wira wa Ngai ti aingi ati othe ni Agikuyu tutukanite kabira ciothe. Riu twanjia kwendia narrative ati Agikuyu mena ukabira muingi na ni maramena kabira iria ingi ni urupio na ni urupio pio na twagirwo ni gwitikira kiu ni kindu tagirwo ni gwitikira na hanini ona gwakwa muci ungi ukona aruti a wira ri kana office yakwa ri ti othe mari Agikuyu koguo ni twimenyerere muno tutikarehero kiundu gitari kiega kiundu gia gutunina kiundu gia gucokia bara iria ciari kuo tene ni kana gatambara iria ciari kundu ta Moro na uko na Ikuru etc bara ta icio ingicoka Kenya no guthuke muno tutiagirwo ni gwitikira ona hanini. Warora uguo wathima hihi urona narrative ingikorwo ikiendio na muoroto hana ate muoroto uriku? Narrative radio nigetha na inyuona mwahuro ri gutikage mundu wa kumuririria kana mundu wa kumuiguira tha. It is a divide and rule policy. Mugutho nigetha muganyuke nigetha mutiko andu aria angi mone inyu mwigiko inyu muri andu oru inyu muri andu mutiendete andu aria angi ona mungihuriro biashara cianyu kana nyumba cianyu kana migunda yanyu ithie kana broti cianyu ithie kana maundu manyu maharaganio ni maharaganio inyu muri andu oru. Rio niyo narrative ira rathondeko ati ithue Gikuyu turi andu oru and that is wrong tondu uguo tima. Ithue kwanza ni mwena-ini wakwa ni ukabira ndiri kinya gwakwa nyumba ndiri ukabira ona my daughter ndi ciana ithatu ona my daughters in law agetia Gikuyu haya my daughter kaigetu gakwa ka mwisho ne nuthu ya Mugiku na Munjaruo koguo mundu wa kurehe ukabira kinya nyumba-ini citu ri tutietikirite. Haya ucoke uririkane undu andu aria mena kaundu gaka ka ukabira ri ni andu aria akuru ti Gen Z ti aya nyinyi riu aya nyinyi nio mararirio makirago mutikanyitane na aya mena ukabira ni ndarega uhoro ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutirio no kabira ndarega. Thank you mweshimwa. No ningi no wega turanie atiriri angikorwo ni andu akuru hihi marakionekana tari mararongorerio gutindika ndereti no ri na yo njira ya kumenine hana atia? Njira ya kumenina number 1 niguo turaria haha turege na turugame turi atongoria na tuge uguo tiguo tuhuana tondu nima ungianjia kunjita muici na njitikire ndi muici na ndimekura ta ndi muici na ni ndiri muici ungianjia kunjita kindu kingire whatever andu mekuona tarima. It is a perception ni narrative irathondeko andu makaria kinya ukagutuike guo no tiguo kuri no riu tungirega tene ri na turugame twina hinya uria Ngai atuhete ri na tuge uguo tiguo kuhuana na tiguo turenda ta riu ithu andu a Nairobi ri ukabira urenda gutware ukabira ndungituteithia Nairobi turutaga wira na andu othe tunyitanagira maundu maitu maria tunyitanaga kinya siasa cia Nairobi turutaga twikabira ciothe. Riu mundu arehe ukabira Nairobi tiguthukira athukiria andu a Gikuyu koguo ni thu iho iratuhura na ithu no nginya turege kuhuthiro kuhura ruriri. Unfortunately gwire atiriri ithwe
sorry njuge he kaundu keho ni gatangenagia woiru gatagati-ini gaitu ta Gikuyu ati muno mukora muri atongoria eri atatu no gakora hena umwe wina woiru na angihuthiro no athukiria aria angi othe riu kawoiru kau niko goru tondu kau kawoiru niko karatuma Mugikuyu anine Mugikuyu na gutiagiriire twagirwo ni kunyitana twi nyumba ya Mumbi twi rurire tunyitane wega tucoke tunyite kabira iria ingi ciothe tutiagirwo ni kumena mundu ona umwe aca niguo riu ingi turikiririe ndereti ona ndagika imwe hihi atongoria aria makiri kuo thiini wa gitaro kia Mount Kenya mari atongoria a kidini kwa muhiano ta mheshimiwa atongoria a kiuteti aria makiri haria mbere na umekunyita itemi rihana ate to ringi amwe ao ni turakiona nginya miario ria ringi marakiaria ikahana tera hurithia ruriri ni mundu ecirie haria turi riu cietagwo seasons mahinda maria turi namo riu mahinda maria turi riu ni mundu ecirie ugeciria ukiaria urauga atia haya tucoke tutige siasa cia irumi politics cieho cia irumi cia kwaria uru ang'ania na ang'ania na ang'ania reke tucokerere politics cia ideology haria urario gatwira atiriri ugaturutira wira uriku we wi Margaret Wanjiru ri kana uri ongiri ungigithuro rucio ri ugatwikira atia ni twarie kana riria we wakiri na gitina riria wakiri ng'ania na ng'ania hana ri taru ngijua ndekire ndari assistant minister ri no ngwire ungijua ndekire ndari mubunge ri ona ngithie starehe kana Mathare ni megukwira koguo ukaria wira waku uri urutite no renda ukarutira andu no thina witu ni atiriri atongoria ingire kabira ciothe to kabira itu atongoria ingire matire kioneki koguo matire kioneki gya kwendia matire undu wa kwira andu oro wa ideologies moka kuhura ng'ania ni siasa cia kuhurana ruo na wahura ng'ania ri ucoka oneo gitiri uremwo ni wira ri ithi to matha uratutera ni thiku na miaka uratutera nigukwenda riu tucokere siasa cia ugaturutira wira uriku na nigetha twitikie no urute ri ona kuria umite ri warutite wira uriku ni no nguhe muvano hingwe ngi muhano hingwe ngi Nairobi gwathuriro mundu umwe na twanegenire muno tukigeria kunegera tukiuga mundu ndagirwo ni guthurwo tondu kuria umite ri gutwika gekira ABCD na maundu ta macio tiramenda guku no gutire mutongoria watuiguire maugire kwanza wehera gite kundu kuneyo makenja rukuhenania ona narrative uraigwa Margaret Wanjiru ndathomete makenja guthondeka narrative maheni ni ngieherera giti so twaga kwimenyerera na twaga gwicira turani tureka na twaga gucokerera siasa cia ideology ni tuguthukia bururi. Asante sana riu no gutumura twatumura ndereti beto ikirio ro hanini tugicokereria riu turaingira tuthiete uguo ihenya tukiareria maundu maingi ndugathengie mutambo.